maina wa mugai aroria atiriri ati thayo kairu tanjuriria muithiege ni igongona ria gukura mwana kuma kuria aciarito rirutagwo no na nĩkĩ hihi kĩbataranagia maina wa mugai ũrĩa mwana akũragwo na mbũri na akũragwo nĩ mũgongoni na mũgongoni ũcio no mũhaka angĩgĩkorwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũkunũrĩre ũgongoni ũcio na agũkũrwo na mbũri thayũ gĩkũyũ kairũ etagwo wangĩci mũthoga ngeithia mũithiĩge nĩ mũno nomwĩre mũkũrũ okay ũrĩa mũkũrũ angĩrega kũhikania na ũrĩa mũnyinyi akorwo nĩ ahikanĩtie no ambe ũthoni na ũnjũrĩrie rĩtwa Njoroge riumĩte kũu kana riugĩte atĩa etagwo gĩkũyũ Njoroge wa Mwangi kũngĩkorwo mwanake ũrĩa mũkũrũ ndee na mũka mwanake wa kerĩ tũtingiuga ndangĩracĩrio mwene ũthoni ũcio nĩ ithe na angĩkorwo ithe ndakĩrĩ ho nĩ akĩrĩ na agendia ithe no ũrĩa ingĩenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa angĩrĩkia kũracia kana hĩndĩ ĩrĩa kũngĩracio thĩinĩ wa ũthoni ũrĩa mwanake ũrĩa mũnini arĩkia kana ahikanĩtie rĩu gĩko kĩu gĩtuaga ũrĩa mũkũrũ kĩũgũ na rĩu kũngĩkinya atĩ ũrĩa mũkũrũ ningĩ nĩ agacoka agĩe mũciĩ rĩ rĩu he igongona rĩrĩa karutwo nĩ ithe rĩa gũkũra ũkũrũ ũrĩa kuma kũrĩ ũrĩa mũnini ũcokio kũrĩ ũrĩa mũkũrũ nĩ ngatho mũno makĩria na Njoroge arenda kũmenya Njoroge riugĩte atĩa Njoroge rĩtwa Njoroge riumanĩte na terminology ĩtagwo gũcoronga na gũcoronga nĩ kũhĩngĩca ũguo nĩ gũthiaga ngomi ikabatara kũhĩngĩcwo nĩ tondũ o mwana ũrĩa waciarwo agakua rĩu gĩkũyũ nĩ gĩakiugaga kĩhĩngĩce ngomi nona rĩu gĩcoronge ngomi rĩu gũcoronga ngomi kũu rĩu mwana ũcio agagĩtwo Njoroge agatiga hihi gwĩtwo kĩmani aca ona rĩtwo kĩmani nĩ tũrĩ ũka rĩmwe tũgĩe na gastudy na ndaugaga study kanini tondũ study nĩ nene mũno ya maũndũ mau na nĩ kwenda wenjeri mwega na nĩ kwenda andũ arĩa menjeraga kĩrĩra mathu maikare thĩ maruge ndeto icio wega mbere ya cituĩkĩte nĩ ikũheo rũrĩrĩ tondũ marĩtwa marĩa tũretwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ maingĩ mamo metanĩtio na maũndũ marĩa moru mekĩkire rũrĩrĩ-inĩ particularly kuma 1800 nginyagia hĩndĩ rĩu nginyagia harĩa tũkinyĩte maũndũ marĩa maingĩ ũiguaga marĩtwa mau tũkoragwo namo rĩ nĩ ma maũndũ marĩa moru mekĩkire thĩinĩ wa rũrĩrĩ ũguo korwo no tũhote gũkorwo twĩna marĩtwa marĩa rĩ na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ marenda gwĩtwo marĩtwa ma marika ũkaigua maina nyingĩ mũno ũkaigua mwangi nyingĩ mũno ũkaigua irũngũ nyingĩ mũno rĩtwa rĩu ona waigua mũndũ ũcio agĩtwo mwangi na agĩtwo maina na agĩtwo irũngũ ũkamenya mũndũ ũcio rĩtwa rĩu ti rĩake ona waigua mũndũ ũcio agĩtwo Njoroge ũkamenya rĩtwa rĩu ti rĩake ũguo nĩ rĩtwa rĩkũhithagwo tondũ rĩtwa rĩrĩa nĩ rĩkũhũragwo nĩ tondũ wa itũmi fulani ngwenda kuga kĩrumi hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga kĩrumi na nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩna topic ĩyo irumi nĩ classification nyingĩ mũno nĩ twaragia ũhoro wa kĩrumi kĩa mũkui kĩrumi kĩa mũkui hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũndũ agĩkua nĩ mũndũ ũrageria gũgũkaĩra ũmũteithie ũkarega kũmũteithia kana ũkamũthirĩkia kana ũkamwĩka kĩũndũ kĩa mũthemba na mũndũ ũcio nĩ ũgũkora nĩ wanyitwo nĩ mbara ĩrĩa yake tondũ akaire ngai ithenya-inĩ nĩ ũndũ waku koguo ndũnanyitwo nĩ kĩrumi kĩrĩa nĩ tondũ mũrĩ a thakame ĩmwe no wanyitwo nĩ kĩrumi kĩrĩa nĩ tondũ wa ũmũndũ na nĩkĩo gĩtũmaga ongoo nĩ maithe maitũ marĩa marũagĩrĩra bũrũri ũyũ wĩyathi wa bũrũri ũyũ rĩ he ũrĩa makayagĩra ngai na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ bũrũri ũyũ witũ rĩ no nyende andũ arĩa matigarĩte akũrũ mũno maririkane mbara ĩtanoka gũtuthũka rĩ mbara ya Second World War na ndĩarĩ ya World War no kũrĩa endaga gwĩtwo ũguo nĩ mbara ya Mũnjĩrĩmani na Mũngeretha ĩtanatumũka rĩ marũthĩrĩrie ũrĩa gwaikaraga hau kabere-inĩ na ũrĩa kwahuanire ũguo o ũrĩa mĩaka ĩroka ĩgĩthiaga rĩ
havuruthi uthie ukigeyaga thayo ukigacagira ukiyagagira ri tuonaga kimuikarire ini tari guo maundu mathia magituikaragira muno ogwo ukaruthiriria ukona atiriri na nijiguite nginya athuri ange aria tukeyanaga kirira nao makiuga ati ni kuri kirumi gikoragwo gikuo kiandu acio matigire maruma tondu o matigire micii yao magithie githakaini magithie kurwirira tiri uyu no njiarwa ciao no nginya wenyewe makuire matonete tiri uyu na ni matigire mwihitwa ogwo hindi iria maundu maria matekikite ri na ngaruthiriria ta kindu gigwitwo he mwaki ukirite wina athuri mekura githunguri kia wairera aria njirigite kwaria uhoro wao ati ni mararirikana hindi ya mari githaka uria merire ngai ati ni magaka kigongo ni kigongona uguo ni hari mwihitwa uguo hindi aria othe mwagite kuhingia mwihitwa uria wari wa maithe manyu ri mukorwo mukihurwo ni mwihitwa uria ugatuika kirumi uguo noguo we nawe kairu no uthie ukore mundu ukore ehatikaini no gwe irumi ngitungiciita irumi cio turika e tondu nie wanyona na ndikire wanyu urandigira kirumi na nie ndikire handu nguhitirie nake nie ndure handu ngendigira kirumi no no uthie ukore mutumia mukuru kairu wana wathie wakora mutumia mukuru ri tondu wina ngari njegana ni kurite umumijerie marima amaria wana wa mumijerie maria mutumia ucio ri nie gugutigira kirumi ona mutari anyu ona atari wanyu na irumisho ciothe ciku evidence ciku ci andu magereire maundu ma muthemba uriku koguo horeini wigie kirumi ni uringanaga mundu uria uragutigira na uria gwekeka nigetha utigirwo kirumi ni ngatho emoria ureri wa mwari ureri mwari wa nyina na maitu uria mukuru atatwarite gwiciria ni ureri wa nyina mwari wa nyina na nyina uria mukuru atatwarite ne ahingiririe uria mukuru ni wohingiririe uyu munini uguo kungikinya ati ni ekumwagarara ri riu ni egukorwo akiandikirwo kiagararu no akorirwo hihi ni kuri mburi ingi egukiracitie tondu mori ino na mburi no kindu kimwe angikorwo mwarĩ wa nyina uyu ni egutwarite kwa muhiano ugaitwara mburi mĩrongo ĩrĩ ri uyu ungi wa keri we ona ngigiuka akirehe mori ri ona ndakinyeire uria mukuru uria mukuru ena mburi nyingi tondu we ni atwarite mburi mĩrongo ĩrĩ uyu wa keri ona ngiuka aracie mori ĩmwe ri uguo ni kuga ona ndakinyeire uria uguo ni haroragwo kana he kindu kingi uria mukuru ekurehe ekurehete ngatho ni mitambo njiguaga ati ni kuragucanio muno horeini wigie ndwari ino ya cancer na tiga ndwari ya cancer ngwenda kuheana ngerekano na kindu gitagwo kironda kia ndira kironda kia ndira ona ndagitari angitinda agiguthondeka ni kihuanaga ni kiarega kuigua ndagitari kironda kia ndira ugacoka ungicoka kwanyu umenye kiria kirarehe kironda kiria kia ndira ri kungikinya ati kioni ni akwira he handu he ngoima kana he kinari ungirikia gutwara ri ucoke ucoke kwi ndagitari uri uraremetwo the same doctor umakaga muno tondu kironda kiu wonaga kiahona ndagitari ni ekuremetwo ni gukihonia mbere wona wathii kwerwo ni giki we nawe angorwo wi mundu na ni wega kugia na uge kironda kiu ungirikia kumenya kiria kirendagwo ni giatwarwo ri riu wira mundu ucio acoke he ndagitari uria athii akihumbire wega na agithambie wega cells no gukura ikuraga kironda kiria gikahona uguo ndagitari ndangihonia e wiki ona wi mundu mugo ni urabatara ndagitari uria uria ni murigitani ni mundu mugo wa urigitani we nawe wi kioni uguo noguo uguo noguo uhoro-ini wigie cancer uhana ndina ga case ndinako ka mwanake urari thibitari ya Kenyatta na mwanake ucio right now e India ari na cancer ya thakame gwi kiria giabataraga gutwarwo na ni o kanie ni ndamwirire tondu ni watwara ri riu thie ukarigitwo aranyandikiire ga statement aranyandikira atiriri na korwo no hote gu connect thiini wa WhatsApp hindi ya urutani no ndiga connect andu mone aranjirire ati ndagitari wake aramwirire ni a break record ya bone marrow transplant ya 10 years na utari-ini wakwa ngamwira atiriri tiga gwiciria ni watwara indo iria ndukubatara urigitani uyu
Urigitani uyu ri riu ni warekererio iria yuma ndwari riu ni watuika murimo the same condition bere yuma ndwari wona warikia gutwara ri igatuika murimo riu murimo negagirwa ndagitari na ni ekuhota ko na hau niho ingienda ruriri rutaukirwo very clearly ate wona ngoro ni mundu condition iria nayo ri arikia gutwara kindu kiu ni acokerio ndagitari tondu ndagitari aigitwo hau ni mundu mugo wa kurigita murimo niguo na ni ukuona wona mundu ucio undu uria ukuregaga kuigua dawa ri ni tondu thiri uria gutumaga areherwo kiundu kiu ni wathenga ri no muhaka igue dawa no we ungimwira ndakae guthie ri ati tondu nyari ha thiri riu ndeguthie ri riu no ukorwo bado ni wa muguithia tondu nake he haria kuhatiririo he haria ekuhatiririo na ndauga uguo tondu ndina evidence ya kundu kuingi ndanakorwo ngiona combination ya maundu macio meri ukona ni mawak mundu ucio aturite athondeketwo ni ndagitari no wona athondekwo ni ndagitari ndagitari ucio gakinya muico akinya muisho mundu ucio oka wona ndunge athie wona wathi waruto agacoka kwi ndagitari uria ukona mundu ucio ni ahona niguo niguo ni gatho toni ugiturutaga ati ni kuri murimu na ni kuri ndwari na ndwari ni indo igitwarwo ni cio iranyarira mici ugakora muci indo ciothe ciendio ciathira mwendia migunda mweka maharambi indo icio mwona mwacitwara kuria itekwagirwo gutwarwo no ni wega hagia na ugi otoguo wagitara ruri